Thirikari nĩ ikinyanĩirie mũkana wayo harĩ kũgũra rũcamio kambuni 27 cia uthii wa kamari iria itakinyanĩirie mawatho mothe marĩa maragathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata uthii kũrĩa mũthĩrĩirie gũtigĩrĩra kambuni icio kinyanĩria nĩ ciahinga namba cia PAYBILL ũndũ ũmwe na cia ndũmĩrĩri nguhĩ cia kambuni icio iria ihũthagĩrwo nĩ Akenya kũigithia. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ Akenya arĩa maigithagia makiuga rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki kuona nĩ marĩ mathagĩrwo boco na njĩra ya kũigĩrĩra beti kambuni-inĩ ici. Eo nĩ biacara. Ndiano ũyũ ũhoro mwega tondũ rĩngĩ mũndũ mbia icio nĩ cia gũtegemeire hwaĩ-inĩ. Rĩngĩ gwake kũrĩo sapa, rĩngĩ arĩhe landlord kana tũmaũndũ 1 2 3. Rũoya-rĩ, angĩkorwo nĩ igoti matararĩha, mathi maiguithanie. Mamenye atĩrĩrĩ andũ marĩrĩha kĩ. Tondũ ona ithuĩ tũbia tũu tũrĩagwo-rĩ, nĩ magwo gũcokeria thirikari kĩndũ. Rĩu baba-inĩ ĩngĩũrio nyamũ ĩyo yendelee ũguo, no regulation mamĩigĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Kambuni ĩrĩgĩte na igũtha inene kumana na kũhingwo gwa PAYBILL ici nĩ kambuni ya SportPesa hamwe na betting iria makĩria ya Kenya milioni 12 maigithagia ro mũthenya makĩhũthĩra mĩtambo yao. Ihinda-inĩ rĩu Minista ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ athĩte maabitha ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ matacũkĩria kinya kambuni iria kũnyitĩkana igĩtwarithia na mbere ciuthi citarĩ na marũa akiuga ũndũ nĩ mũgarũ wa watho. And one of these people operating in a jurisdiction should show you alliances from the board. If they do not have alliances, they're actually engaged in crime, and you know how to serve people who are engaged in crime. Serve them as criminals are supposed to be served. Matiang'i aheanĩte ũhoro ũyũ na thengia wa gũkorwo na watho wa igoti wa kũrũgamia thirikari kũiga kambuni ici nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũtuithanio, ũndũ ũrĩa kambuni ici ciũkĩrire na njĩra nene ikiuga itirĩ irataũkwo gĩtũmi gĩacio kwagagio kuona nĩ cikinyanĩire mawatho mothe marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari. Kũhingwo kwa namba ici gũkĩte thutha wa mathaa 48 gũthira marĩa thirikari ĩraheanĩte kũrĩa Akenya makorwo marutĩte mbeca ciao kuma mĩtambo-inĩ ya kambuni ici. Hatirĩ ũndũ ta nganja thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mũkana wayo harĩ gũtigĩrĩra nĩ yahinga PAYBILL cia kambuni 27 iria itanakoretwo ithingatĩtie mawatho marĩa marakoretwo makĩheanwo nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga ciuthi cia kamari gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.